Nĩ nguona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũratũma nĩ gũkena. Nĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ken wa Mũthithi, nĩ ndĩrona ũkiuga ndereti nĩ njega, nĩ yakenia yuthi na nĩ motaro mega mũno marahe ara, Charles Gakua araheana nginya kũrĩ yuthi. Wa Monica wa Kariobangi South arauga nĩ akena nĩ kũigua ũhoro ũcio, na arauga nĩ tũtige kũheaga ciana pressure atĩ no nginya mwana athiĩ university. Kwĩna college ta ĩno ya travel, mwana angĩthiĩ kuo athome na akorwo akĩrĩkia na akĩona wĩra, eyandĩke kana andĩkwo. Wa Mercy kuma Ũthĩrũ, "Good morning, my brother," na ũranjĩra, "Good work, God bless you." Thank you. Hena mũthuri ũngĩ ũretwo Peter wa kuma kũrĩa Moro. Peter aroria atĩrĩrĩ, mwana athomaga ihinda rĩigana atĩa? Peter kutoka Molo. Oh, kothi ciothe nĩ cia mĩaka 2, Kamau. O, mĩaka Na 2. Peter, nĩ mĩaka 2. Na kũrĩ kothi ĩtakwarĩtie ũhoro wayo, ĩtagwo International Travel and Tourism. Ageni aya othe wonaga, Kamau, magĩũka Kenya rĩ, kwĩrorera rĩ, makoragwo mathondekeirwo rũgendo rwao hau kabere, magakorwo mathondekeirwo rũgendo rwao atĩ wakinya Jomo Kenyatta, nĩ ũkuoywo ũtwarwo Sankara ũkome, kana ũtwarwo Nairobi Serena ũkome, rũciũ ũthiĩ Sweet Waters na Inyukie wone nyamũ gwĩ kũu thikũ 2. Kuma hau nĩ ũgathiĩ Mount Kenya Safari Club na Inyukie thikũ 2. Kuma hau ũke Naikuru, ũkome Sarova Lion Hill thikũ 1. Kuma hau ũke Naivasha. Ũramĩgweta yothe. Ĩĩ, na Lake Naivasha Simba. Guothe nĩ ũkũĩ. Ĩĩ, nĩ wa tene, ti kwega ndĩrega. Nĩ ũroneka kũndũ ũthiangĩte. Ĩĩ, rora kinya kĩhara nĩkĩrĩtĩte biũ. Kuma hau tũkarĩkĩria na Kikorok. Ehe, Kikrok. Kikorok, tũgoka tũkarĩa dinner carnival, twatwara ageni aitũ Jomo Kenyatta, magathiĩ kũrĩa moimĩte. Mũndũ ũcio mũthondeki wa rũgendo rũu, itinerary ĩyo rĩ, akoragwo ĩkĩte course ya International Travel and Tourism. Na nowe ũkoraga ndege, no ũkoraga Jomo Kenyatta International Airport, ũkĩingĩra harĩa ndege akorathiĩ na KLM, akarora passport yaku kana wĩna visa ya kũrĩa ũrathiĩ, kana passport yaku nĩ valid, kana wĩna yellow fever vaccination iria cirendekana kũrĩa ũrathiĩ, and so on and so forth. Agakũnengera boarding pass yaku, ũgathiĩ ũkaingĩra ndege. Andũ acio makoragwo mekĩte course ĩtagwo International Travel and Tourism. Na nĩ mũmĩthomithagia? Tũmũthomithagia. Na tũtirĩ twaigania andũ a International Travel and Tourism, tondũ ndege iria iroka Kenya rĩu no irathiĩ igĩkaga atĩa? Nĩ ikĩingĩhaga. Ikĩingĩhaga mũno mũno mũno, na ageni arĩa maroka Kenya mathiĩ magĩkaga atĩa? Makĩingĩhaga. He handũ ndathomaga ngĩona atĩ kwa ndagĩka 1, at any given time, kwa ndagĩka 1, thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa igũrũ gũkorwo na ndege 1000. Yes, ana kũrĩ ndege busy atĩ iwanja ta O'Hare Airport in Chicago, wonaga atĩ kwĩna na ndege ĩrathiĩ ĩrala ĩra take off na ĩragwa after every 31 seconds. Nona magnitude ya ũrĩa ndĩroiga. Na agacoka ngoiga atĩ nĩ ngũririkania atĩ andũ aitũ arĩa me Kenya no marute wĩra mabũrũri macio, tondũ diploma ĩrĩa ngũkũhe warĩkia gũthoma gwakwa kuma International Air Transport Association, nĩ kĩama kĩa ndege ciothe cia thĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ no ũrute wĩra kũndũ guothe thĩinĩ wa Haya, good. Ĩtatwĩra atĩ ngũrani ya dinner na supper nĩ kĩ? Supper nĩ kanini, nĩ karĩa ũrĩaga kwanyu mũciĩ. The last supper ndĩarĩ indo atĩ nyingĩ. Nĩ ngima na No, nyeni. ĩ, no dinner rĩ, ũgaikara thĩ, ũkareherwo a cold soup A cold soup. kana a hot soup, ũkahurũka. Ũkanyua thubu mũtheri. Ũkahurũka, ũkaheo kĩndũ gĩtagwo fine dining, ũkareherwo the main course. Ũkamĩhũra wega, Kamau, ũkahurũka. Kuma hau rĩ, ũkareherwo gĩtagwo dessert. Ndũ ĩyo. Nĩ matunda kana gakeki, ũkahurũka, ũkareherwo kĩndũ gĩtagwo crackers, tũbithiguiti na kĩ na kĩ. Then Ndũrĩ ũrareherwo irio, nyama itirĩ iroka. Ĩyo nĩyo main dish, ĩyo ĩyo twĩtaga the main course. Ũkarĩkia na a cup of tea, a cup of coffee, kwa mũndũ wa cappuccino ũkanyua cappuccino, kwa kwenda champagne, whatever you want. Mathaa 2 kana 3 wakorwo ũkĩrĩa wega. Ĩyo nĩyo. Ĩyo nĩyo dinner. Ĩyo nĩyo tũheanaga gwitũ, no ti gacapa gaka mũndũ arĩaga arũgamĩte, Kamau. Hau nĩho tũrĩ. Koguo kũrĩa cabaci na mboga tu ĩyo ti kĩrĩa, ĩyo nĩyo supper. Ĩyo nĩ supper. Na andũ oke nĩ andũ moke macukuru, aciari matigetigĩra gũka, moke mone ũrĩa tũrutaga wĩra kĩ Oh, yes, kũrĩa gwitũ oh, yes, cukuru-inĩ, oh, yes. kĩndũ kĩega. Andũ mamenyere kĩndũ kũrĩa kĩbacĩrĩre. Ĩ, andũ Ĩ, nĩ Aya, kaba. rĩera rĩhana atĩa gũkũ ya travel and related studies mũndũ agĩthoma? Nĩ kĩndũ kĩbacĩrĩre gwitũ. Ndakwĩra ũhoro wa security, ndakwĩra ũhoro wa nĩ cukuru modern, maũndũ mothe makĩroretwo wega. Gũtirĩ mwana ona ũmwe ndĩraigua agĩ complain nĩ ũndũ wa kĩndũ o kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ harĩ mathomo-inĩ macio maitũ, tondũ kĩndũ ta ngwendaga kwaria ũhoro wa industrial attachment. Cukuru nyingĩ ciĩkaga atĩrĩrĩ, Kamau, warĩkia course yaku ya theory rĩ, makwandĩkĩra marũa "To whom it may concern", ũthiĩ wethe attachment. Mwana wa mĩaka 19, Kamau rĩ, erehe gũkorwo media service, ethe attachment ya communication kana ya presentation kana ya videography, nĩ gũkũhota? Koguo kweri ithuĩ tũgarantiaga attachment for the last 27 years. Ndakwĩra kaũndũ hau nĩho kau kũu nĩkuo ngagũtwara. 4 star, 5 star, international airlines, ndege ciothe. Na iwanja ciothe cia ndege. Haya, good. Nĩ ũkũheana namba kana contacts, tondũ nĩ ndĩrona cigĩtio mũno, nĩgetha andũ mahote gwĩka atĩa, mahote gũkũhũrĩra mwaranĩrie nĩgetha mũbangane. Na mũndũ ũretwo Joan, na ndigũcia nĩ Joan producer witũ, Joan aroria about air hostess, acio nĩ a? Nĩ arĩa metagwo Nĩ cabin nyarari. crew, nyarari icio, Oh, cabin nĩ arĩa crew kĩrĩa nĩ metagwo air hostess, flight attendant, flight steward. Mũndũ andũ acio no amwe. Atĩrĩrĩ, Njogu rĩ, Njogu mũndũ kũrĩa Nanyuki rĩ, aroria yani no Karen tu mũrĩ kana mwĩna branch kũndũ kũngĩ, tondũ no ende mũhingũre Nanyuki? Ithuĩ tũtigwo na intention ya kwanjia branches. Aca. Twendaga gũkorwo twĩ Nairobi nĩ ũndũ wa rĩrĩ, twaigua atĩ ũmũthĩ twathiĩ kuona ciana citũ ũrĩa ndege ya 777 ĩkoragwo ĩhana rĩ, tũgathiĩ Jomo Kenyatta, tũkamonia wega. Twenda kuona ũhoro wa kitchen ya five star hotel, tũkamatwara kitchen ya five star hotel, na nyingĩ ci Nairobi. Nĩguo. Maũndũ mĩthomithĩrie itũ ĩkwenda gũkorwo mũndũ e Nairobi, wĩ hakuhĩ na mĩkawa mĩnene na iwanja nene. He mũndũ ũrakaya akauga atĩrĩrĩ, gũkũ wagweta o maita merĩ matatũ Qatar, nĩ kũrĩ exploitation ya na mũno andũ airũ nĩ mahũthĩragwo ũru kũrĩa. Nĩ Victor akiwa Nakuru. Nĩ kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ athiĩte kũu kũruta. Mathĩna marĩa ndanaigua ma Qatar na Saudi Arabia nĩ ma andũ a wĩra wa mũciĩ, not ya international professionals. Acio ndirĩ ndaigua mĩaka 21 matwarĩte kũu, ndirĩ ndaigua ona mũthenya ona ũmwe. Na ndingĩaga andũ 2,000 marĩ Qatar na Dubai na Abu Dhabi. Mĩaka ya gũthoma nĩ ĩrĩkũ? Don Hua Uba ngwĩciria arenda rĩu gũtiga kũu arĩ oke athome nĩguo gũkũ ta kũratigia mũno. Education Act Yes, yugĩte ĩtwĩtĩkĩrĩtie kuma mĩaka 17 nginya 72. Mũndũ oke cukuru 72 years? 17 years nginya 72. Nginya 72. Nĩ ũgũthoma. Ĩyo nĩ mĩaka ya gũthoma. Ĩyo nĩ gũthoma, nĩ ma nĩ gũcenjia, nĩ ũkũgarũrĩra. Nĩ kũgarũrĩra. Ĩĩ, hau nĩho tũrĩ. Haya, kĩrĩa KCSE nginya mũndũ wĩna D nĩ mũkuoya? Othe mahũrĩre thimũ na nĩ ngũmateithia. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, harĩa hako harĩa hagũkorwo hena ũtiganu mũnini rĩ, nĩ harĩa ũkwanjia gũthomera kothi yaku, kana ũkwanjia na certificate kana ũkwanjia na diploma. Ĩĩ, no kana nĩ D minus gũthiĩ na igũrũ, mahũrĩre thimũ, nĩ ngũmateithia na nĩ megwĩteithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Ugire cabin crew, cabin crew, ndikane ndĩracitamũka wega? Cabin crew. Ĩĩ, arĩ ciarauga we nĩ mũkuhĩ na atuire endaga gũthoma cabin crew. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũmũheaga pressure. Ũkuhĩ Tondũ wake endaga andũ araihu. Ĩĩ, ũkuhĩ wake ndikĩũĩ kana nĩ ũigana atĩa, no ĩkorwo e mũkuhĩ hanini, Kamau rĩ, ndege ici nini rĩ, Afly 540, Jambo Jet, nĩ cioyaga andũ akuhĩ hanini, tondũ ona size ya ndege ĩyo no kĩ no nini onayo. Nĩguo. Nĩguo hathiaga. Haya, ndero ngũgeithie mũno, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambũi wa Mũthingati. Wambũi wa Mũthingati nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, anjĩra Kamau geithie Charles Gakuo mũno mũno mũno. Ndageithĩka. Mũndũ wetereire gũthiĩ university September no ajoini? Ĩ, short course ciĩkuo cia Course, yes. 6 months, mĩeri 6, nĩ ngũhota kũmũteithia akorwo ena gakothi gake angĩkorwo enako atanathiĩ kũ-join university. Ĩ, na to nginya atĩ korwo nĩ computer kana ĩkorwo atĩ nĩ languages, ona no eke portion ĩmwe ya course ĩyo ya mĩaka 2. Na ngoragwo na nginya ona marĩkia, ona mathiĩ university rĩ, maheo break iria maheagwo kũrĩa university rĩ, macokaga magoka makanjia kuma harĩa matigĩire. Ĩ, koguo nĩ ũhoro ũngĩhotekeka. Atĩ China nĩ ũronia andũ China nĩ matuĩkĩte ma tour guide Kenya. Tũrũĩte mũno na wĩra na maũndũ macio na ndirakorwo moĩ Kenya gũtũkĩra. Ĩĩ, ndirakorwo njũkĩte haha kwaria ũhoro wa ũrĩa China marathiĩ Masai Mara kuonia ageni ao a gĩchina ũrĩa Maathai maikaraga na kĩ na kĩ na kĩ. Ngayũria atĩ who knows Africa better than Africans? Nĩ ithuĩ. Na maũndũ macio nĩ mokĩte magĩthiraga, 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 na tũgũkorwo tũtarĩ na thĩna ta ũcio tũgĩthiaga na mbere. Ĩĩ. Good. Haya, nigetha tũrĩkĩrĩrie, he mũndũ ũrauga arĩ mũrutwo waku. Good. Na nĩ mũira woguo ũroiga kwanja mũkorwo mwĩ committed mũno na students welfare. Gĩagĩkena mũno. Haya, he mũngĩ ũrauga ena seaplane, seaplane we ndũgũkĩoywo ihenya. Nĩ hot cake. Ah, seaplane ĩkĩrĩ njega ũkĩrĩ mũhĩtũku. Ĩĩ, nĩ mũhĩtũku hau, ndagatirwo na agĩciria kĩ kana Ĩĩ, ah, mũtikehe pressure maica-inĩ atĩ ndũnagĩo ya university. Nĩguo Kwĩna kũndũ kũngĩ na maũndũ nĩ maingĩ andũ mangĩka atĩ. Hena mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ena gakambuni gake kanini ga tour and travel. Nĩ hĩndĩ arakanjirie no ndathomeire kothi, ndathomeire wĩra ũcio. Nĩkĩ kĩega gũthomera ena gake kanini? No ndĩmũteithie athomithie, no ndĩmũthomithie o akĩanjagia kambuni yake ĩrĩ tarĩ startup. Nĩ njĩkĩte ũguo mũno na no nyende mũno waiga nĩngũmanengera namba cia thimũ. No nyende mũno mahũrĩre thimũ nĩguo twaranĩrie, kana nĩ aciari acio kana nĩ arutwo othe, mahũrĩre thimũ na mũndũ agĩtigĩre na moke cukuru mone ũrĩa tũreka nĩguo meteithie. Rĩu ndũkĩmahe namba kana njĩra cia ũrĩa megũkinyĩra bwana. Very good. Rĩu njĩtagwo Charles Gakuo, Managing Director wa Air Travel and Related Study Center. Nĩ kwarĩria maũndũ ma travel, maũndũ ma tourism, maũndũ ma mĩkawa, maũndũ ma ũrugi, maũndũ ma air hostess, acio metagwo cabin crew, maũndũ ma air cargo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590. No ndĩmĩcokere, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590. Na nĩ wĩka maũndũ nĩ thomithagia rĩmwe. Ĩĩ ĩĩ. Thimũ ĩyo ũngĩaga kuoywo tondũ ndĩ kĩrathi rĩ, no warie na Faith Njeri. Namba yake ya thimũ nĩ 0722 66 99 61. No ndĩmĩcokere, nĩ 0722 66 99 61, Faith Njeri. Ningĩ ũngĩndũmĩra SMS kana ũndũmĩre WhatsApp grade ciaku, ndoima kũrĩa nyumĩte kana nĩ kĩrathi rĩ, nĩ ngũka na nĩ ngũkũhũrĩra thimũ na tũkwaranĩria. Nĩguo. Ĩĩ. We nĩ ũthiaga kĩrathi gũthomithia? Ĩ, tondũ njugaga niĩ ndanjirie na gũthomithia na niĩ ndĩ mwarimũ, ndũ na tour guide no mwarimũ na nĩ kaũndũ nyendete mũno. Nĩguo. Haya, he mũndũ ũranjĩra brother yake athomagĩra gwaku and is currently a senior chef. Athomire gwaku na thaa ici nĩ senior chef. Very good. Ũguo nĩguo Kakuo iga, ũguo nĩguo ndĩna mwana kuo. Very good. Nĩ mũthomithagia kothi ya insurance? Aca, travel, tourism na hospitality. Inyuĩ- Nĩ wega gwĩka atĩrĩrĩ, gũ specialize na kaũndũ, ũkamenyekana na kaũndũ karĩa ũramenyekana Gũthomithia nako. ciothe. Ĩĩ, nĩguo ũkorwo ũkĩheana attention njega harĩ arĩa marenda gũthoma. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anthony Kibuci kuma Kirinyaga Mwea anjĩra ngwendie mũno, anjĩra pass my greetings to bwana Gakuo. Former PPO. Na ciana ciake igĩrĩ nĩ nithomithĩtie, nĩ mũira na menja ya bũrũri. Ĩĩ, makĩruta mawĩra marĩa ndamathomithĩtie. Ũyũ arauga ekire form Asante 4. sana. Ũyũ arauga ekire form 4 2017. Can I still get a chance to join your school? No problem, akorwo arĩ gatagatĩ ka mĩaka 11 na mĩaka 72, hatirĩ thĩna ona hanini, nĩ egũthoma. Macokerere namba ũkiugaga ũhoro. Charles Gakuo, Air Travel and Related Study Center kũrĩa Karen, full boarding. Ndũkamake atĩ arĩũkaga nakũ, arĩkomaga kũ na kĩ, macio nĩ maũndũ ma already matekĩtwo care. Namba yakwa ya thimũ nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩ 0721 380 590, na Faith Njeri namba yake nĩ 0722 6699 61. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ, ngwĩciria ũguo wacugata gũtirĩ mũndũ ũtanacinyita, na thengiũ mũno Gakuo. Asante sana. Ndagĩka ĩmwe ũguo ũhoro. Thank you very much. Rĩu andũ aitũ, andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, no nyende kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndaria ũhoro wamo ũmũthĩ nĩ maũndũ ma ma na nĩ maũndũ mangĩhota gũteithia ciana citũ. Andũ aitũ matigetigĩre maũndũ marĩa ndaria atĩ nĩ goro kana nĩ agwĩte kana nĩ ahĩtũkĩte, ciana itigaikare mũciĩ. Nĩguo, nĩguo. Andũ moke twaranĩrie nao na nĩ megũteithĩka. Oh, yes. Ndanateithia aingĩ. Oh, yes. Ĩ, mĩaka ĩyo yothe, mĩaka 27. Ĩ, nĩguo, na mũndũ ũteithagia rĩ, onake githĩ ndarathimagwo? Na mwaka mwerũ mwega. Nĩguo, nĩguo. Na Ngai arorathima Inoro TV na Royal Media Services. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you, bwana. Thank you very much. Asante sana. Ĩĩ, tuonane Sunday. Ĩĩ, Ĩĩ, na ni. cati ĩyo yandĩkĩtwo Air Travel and Related Studies. Ĩĩ. Ĩĩ, Karen. Trademark. Ĩĩ, trademark. Asante sana. Thank you. Thank you muno. Ũcio nĩ Charles Gakuo wa Air Travel and Related Studies Center, ĩkoragwo Karen Karen gũkũ Nairobi. Ndereti twamĩkinyia hau. Thengio mũno we watũma ciũria, na namba cia thimũ nĩ akĩmũhe ũcio uma ũmemerekia mũrĩhĩre. Rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ ya mũthia, na tũgũkorwo na mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya, etagwo nĩ Gacambi. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ihoto cia atumia hakinya nĩ indo, hakinya nĩ mĩgũnda, hakinya nĩ nĩ kĩrĩa hihi mũndũ abatiĩ gũkorwo enakĩo, na o ũndũ ũmwe na ngahĩha cia kĩmũciĩ. Anĩ Gacambi nĩwe tũgũkorwo twĩ nake, nĩ mũramuona nĩ arĩkĩtie gũkinya studio, arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. No mbere ĩyo tũkwamba gũcanjamũka rũcinĩ na wakang'ethe akĩamba gũpunga hewa kidogo tita gũko kumagwo.